愛と手入れがいいね。もう花って、もう俺が、ハッピーニューマンで、というフェブロアリーのもえりはウェード。自宅もせれねきびがと、ねのね、チャンネルやもせれねこ、ねのもこのながすぎり、ねでらがせいじり、ねどはパブリックディマンで、でらいのもてじいじ、あてでパブリックフィカのもはかじかりディスマーツ、ねげたぞ。My chrome, you know, appeal the makanya hanagi snack, you know, these things. Right. Reuli musene koragi nani atiri. Guy. Inyo the nemo ye kanzadena. Kanzadena are mutagadi wa mohoro kore Citizen TV. Atana tweka mwari ya mune ne wa the gira wai regi. Newe he state house spokesperson. Rukanze dena tutiringa kumuona TV ni ya gituwaridia. Erigite tene onabere ya COVID. Riku nera kiumiride. Hehehe. Nareke yangu hile. Ara umiride ma ena ogereire kilo ma. Oimiride kuri ya Sagana State Lodge. Hidiri ya ake heanaga uhoro wa ule ya. Mune na wavuli e ukoro aki samania na domatiganite wikedi na yodhe kuria Sagana State Lodge. Na udulia wa liririo muno. Dini wa neda siyo kinya niria ne wait ya mudo ogu ito kanze dena. Todure kegi kuire ma. Hidiriali TV ne Citizen TV ale kairi tuga dhaka kena figa eat. Kafika ga kiria ga suva yani mudu mutaka mukumuze mudu mutaka ono geririria korwo negitoiro no woyo ri no leu goi ara kimirire ena yani ogereire kilo makai makai mama akiria maregana goguo in fact ona nerare mukuhakuhi. Na akinyukiere ugakiona gikerere ni kinene kigana uria gikwenda in fact ando ingi thiini wa rurenda maroria ngai uyu ni kanze denai kana uyu ni Bishop Margaret no obviously darakire Bishop Margaret arare kanze dena. Rĩu rĩ nĩ kũrakiumĩrire mũrata wake wĩho marutaga wĩra nake wĩtagwo Siombua Osiani ũrĩa ũrakĩhithũririe aroiga atĩrĩrĩ andũ tiganai na kanze dena nĩ kuongithia arongithia ararĩ maternity leave na atĩ ũũ ongereire kĩo tha ici rĩ noguo ongereire agĩa mwana wake wa mbere mũmenye nĩ akoragwo na kahĩĩ na kwoguo ongereire kiro agĩcoka agĩtinia kiro icio agĩcokera kamwĩrĩ gake ga kawaida kwoguo tũtikamake na inyuothe mũtikamake eroreri a mũceneneko nĩ tondũ kanze dena nĩ egũcokereria kiro ciake na nĩ kuongithia arongithia kwoguo arĩkia kuongithia nĩ egũcokereria kiro ciake no ningĩ tũgakĩmenya atĩrĩrĩ ona ikiongagirira kiro ni undu wa gukiongithia ri kamusana tikuru kuria state house ini tugakimenya ona gukiganira ni twi ni tukiuye ni akiganire ndari na pressure sia you know sia gwikara tena kamwiri kega ta uria ari nacio kuria Citizen ati nigetha agikenia andu agithoma mohoro pressure icio ciothe ndarĩ nacio kwoguo you know ona angĩaga gũcokera mwĩrĩ wake wa kawaida rĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna nĩ tũkũmwĩtĩkĩra ũguo nĩ tondũ mbeca akĩrĩ nacio anyway rĩu rĩ o agĩcokagĩrĩria o twetereire acokererie rĩ nĩ twetereire tũmenye mwana wake kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu na ithe nũũ rĩ wete kwoguo ĩ ta subscribe ĩ na ũcie video ĩno ĩ na ũcoke ũkomete haha kĩanda ĩ na mũcenene kocio woimĩra rĩ niĩ mũcenene kĩwĩgatũ ngakorwo ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie.